Thaũra magathĩti. Aya, na muthenya wa umuthi ari muthenya wa Monday kana Jumatatu ya tariki 17 mweri naguo nĩ wa 11 na wa Novemba mwaka nĩ wa 2025. Ndĩna ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya PD, ciothe ithatũ mũno mũno cikĩrĩire rũgano rwĩgiĩ kĩama kĩa ODM. Kũrarĩ na mũcemanio kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na nĩ mũcemanio wa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno marakorirwo makĩyumĩria, tũgũkorwo tũkĩmatambũrũkia wega, na nĩ rũgano rwandĩkĩtwo na nĩ rũhanaine thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe, koguo tũgwĩkĩrĩra mũno rũgano thĩinĩ wa ngathĩti ĩmwe, ngathĩti ya The Standard, ona gũtuĩka nĩ rũgano rũmwe thĩinĩ wa ngathĩti ciothe. Ngathĩti ya The Standard yarĩtie ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ ĩraringithania, kana ngathĩti ĩno ĩraringithania ũhoro wĩgiĩ Winnie Odinga arĩ ta gũciarwo rĩngĩ kwa ithe Raila Odinga, ĩgakiuga atĩ rĩu nĩ ta Raila Odinga ũgĩciarĩtwo agaciarwo rĩngĩ kũgerera mwarĩ nĩwe wĩtagwo Winnie Odinga. Na mĩario ya Winnie Odinga nĩ ĩrakorirwo akĩaria mũthenya wa ira thĩinĩ wa kĩgomano kĩa ODM kũrĩa mwena wa Mombasa marakoretwo magĩkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ. Nĩ yonanĩtie atĩ we nĩ mũndũ wĩna ũcamba, mwĩna mũndũ wĩna kana mũndũ ũthomeire kana mũndũ wĩna ũmenyo na ũthomete ũhoro wĩgiĩ ũteti, na maya mothe athomete kuma kũrĩ ithe nĩwe Raila Odinga. Thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũkorwo akĩhurũka, nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio cia thĩinĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, ũkariganĩrwo gũkorwo agĩtongoria kĩama gĩkĩ, gũkorwo kwĩna nginya ngayũkano ya no gũkorwo agĩtongoria mwena ũyũ, na magakorwo makĩaria na mĩario ĩtaratwarana wega. Gwagĩtuĩka atĩ mũrũ wa nyina nĩ wetagwo Oburu Odinga nĩ ũrakorirwo akĩamba kũnengerwo matamu ma gũtongoria kĩama gĩkĩ gwa kahinda, na gwagĩtuĩka atĩ ũyũ nĩ mũtongoria ũkoretwo wĩna mĩaka mĩingĩ mũno, ndarĩ na ũnini wa mĩaka, na nĩ kũrakĩriga nũ gũkorwo agĩkĩoya wathani wa kĩama gĩkĩ kana ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Nĩho nake Winnie Odinga arakĩoneka nĩ taho arenda gũkorwo akĩingĩrĩra nĩgetha akorwo arĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard, karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Daily Nation, rũgano no rũu thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, na ngathĩti ĩno yarĩtie na mĩario ĩngĩ kana ciugo ingĩ karia atĩ nĩ mbara thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ya Raila Odinga kana bamĩrĩ ya Odinga, na kũragĩtuĩka atĩ ũteti no ũragĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtherũka wega thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Kũragĩtuĩka atĩ mĩario ĩrakorwo ĩtegũtwarana ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩario nĩ atongoria magĩtiganĩte thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, na mwarĩ wa Raila Odinga ndakwenda kũhutĩria wĩtagwo Winnie Odinga nĩ onekete agĩũkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ, na agakorwo agĩũkĩrĩra mũno mũno ũhoti wa mama we wĩtagwo Oburu Odinga gũkorwo agĩtongoria kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Winnie araririe mũthenya wa ira na rĩrĩa marakoretwo magĩkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM, na aroria kana arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ marona ta hagĩrĩire ũrĩa ũnengeretwo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ akorwo agĩthiĩ na mbere, akoria kana ũrĩa ũnyitĩrĩire ũtongoria kana arĩa mena ũtongoria wa kĩama kĩa ODM no mahote nama nama gũkorwo magĩtindĩka ũrĩa ithe akoretwo akĩenda gũtindĩka kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Nĩ kĩũria ĩrakorirwo kĩũria mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mwena wa Mombasa, mĩario ĩrakorirwo ĩgĩtuthũra mawoni ũndũ ũmwe na ndereti igĩtiganĩte ciĩgiĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM, na matukũ maragĩũka kĩama gĩkĩ gĩgakorwo kĩrũgamĩire handũ hahana atĩa. Ngathĩti ya People Daily, rũgano no rũu thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, rũgano rwĩgiĩ kĩama kĩa ODM, ngucanio iria ikoretwo kuo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, na nũ ũgũkorwo akĩoya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ thutha wa kũhurũka kwa Raila Odinga. Ĩyo nĩyo mĩario yandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The PD, karatathi gaka ka mbere. Na gwagĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ gũkoretwo kwĩna kambĩ igĩrĩ kana kwĩna ikundi igĩrĩ kana kwĩna andũ maita merĩ thĩinĩ wa gĩkundi, thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ magethondeka ikundi igĩrĩ, na gwagĩtuĩka atĩ kĩama kĩa ODM kũragĩtuĩka atĩ gũtirakĩmenyeka gũkorwo gũgĩthiĩ atĩa, tondũ kwĩna andũ marakorwo makĩaria mĩario mwena ũyũ na aya angĩ magakorwo magĩcokia mwena ũyũ. Kwĩna andũ marakorwo makĩenda kĩama kĩa ODM gĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩkĩrutithania wĩra na UDA, arĩa angĩ makauga atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrũgamia kĩrĩ kĩo kĩene, kĩrũgamia nginya mwaka-inĩ wa 2027 matakũnyitanĩra ona hanini na thirikari ĩno ĩrakĩruta wĩra ndagĩka ĩno. Arĩa marenda ODM ĩkorwo ĩkĩrũgamia ta kĩama kĩũmbe gĩtekũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ kana na kĩama kĩngĩ o gĩothe nĩ hamwe na Edwin Sifuna, akoragwo arĩ seneta wa gũkũ Nairobi, James Orengo, ũyũ nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Siaya, Winnie Odinga, ũyũ nĩwe mwarĩ wa Raila Odinga, na ũririkane no akoragwo arĩ MP thĩinĩ wa East African Legislative Assembly, ĩyo nĩyo mbunge ya gĩtarũ kĩa East Africa, o ũndũ ũmwe na MP wa kũrĩa mwena wa Vihiga wĩtagwo Geoffrey Osotsi, na onake nĩ arakorirwo akiuga atĩ kĩama kĩa ODM reke gĩkorwo gĩkĩrũgamia kĩrĩ kĩo gĩoika, gĩtigakorwo gĩkĩrutithania wĩra na andũ arĩa angĩ. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ naguo, arĩa marenda kĩama kĩa ODM gĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra wega na thirikari nĩ hamwe na Gladys Wanga, ũyũ ũririkane nĩwe gavana wa kũrĩa mwena wa Homa Bay na no mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM. Hassan Joho, ũyũ nĩ mũteti na arĩ thĩinĩ wa thirikari ndagĩka ĩno. Sharif Nassir nĩwe gavana wa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mwena wa Mombasa, onake arauga atĩ kĩama kĩa ODM gĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari ya William Ruto. Nake Zamzam Azam Mohamed ũrĩa akoragwo arĩ MP kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, onake arauga atĩ reke kĩama kĩa ODM gĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari ya William Ruto. Ngathĩti ya The Standard tũmũrĩke rũgano rũrũ wega rwĩgiĩ kĩama kĩa ODM kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia. Ndakorwo ndakwĩra atĩ nĩ rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe na nĩ rũhanaine, koguo reke tũmũrĩke thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Agĩthimwo na ithimi ciothe cia kĩũteti, ũyũ nĩ mũndũ ũroneka atĩ nĩ akinyanĩire wega kuma kũrĩ ũcamba wake, gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere ma kĩũteti, o ũndũ ũmwe na kwaria atakũhithĩrĩra maũndũ ona hanini. Ũyũ ti ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Winnie Odinga, na aroneka atĩ we nĩ akinyanĩire gũkorwo akĩoya ithenya rĩa ithe nĩwe wĩtagwo Raila Odinga, ũrĩa wĩrĩga kũhurũka. Gwĩtuĩka atĩ nĩ arakĩoneka ta angĩkorwo akĩoya matamu ma ũtongoria ma kĩama gĩkĩ, no kwĩna ngucanio thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, angĩ makiuga ndakinyanĩire, nĩ mũnini mũno, ndarĩ na ũmenyo, angĩ makiuga atĩ rĩu nĩ ihinda rĩake gũkorwo agĩtongoria kĩama gĩkĩ kĩrĩa kĩratongoragio nĩ ithe Raila Odinga. Winnie Odinga aroneka atĩ nĩ athomete wega kuma kũrĩ ithe, na mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ kũrĩa mwena wa Mombasa magĩkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM, nĩ ararekereirie mĩario ĩratũmire gũkorwo kwĩna ndereti ngũrani, amwe makiuga atĩ nĩ ihinda rĩake rĩa gũkorwo agĩtongoria, arĩa angĩ makiuga atĩ no atigĩtie, nĩ atithĩtie arĩa no agatithio, nĩ arabatara gũkorwo agĩikaikara nĩgetha akorwo akĩoya ũtongoria ũyũ mona matukũ mathia thia. Na mĩario ya Winnie Odinga ĩrahananio na mĩario yakoretwo ĩkĩario nĩ ithe na yarĩtio mwaka-inĩ wa 1944, na hĩndĩ ĩyo mwaka-inĩ ũyũ wa 1944 kwarĩ na ngucanio o ta ici cia thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, no hĩndĩ ĩyo ngucanio iria ciarĩ ho nĩ ngucanio thĩinĩ wa kĩama kĩa Ford, na thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ gwakoretwo kwĩna ngucanio cia nũ gũkorwo akĩoya ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Ford Kenya. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ithe wa Raila Odinga kana gukawe wa Winnie Odinga wĩtagwo Jaramogi Oginga nĩguo akoretwo ahurũka. Nĩ kwarĩ na ngucanio o ta ici cirakorirwo kana ciĩkuo ndagĩka ĩno hĩndĩ kana kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Kũragĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩno kwarĩ na ngucanio nyingĩ mũno na nene mũno iria irahananio na ndagĩka-inĩ ĩno iria ciĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Na kũringana na mũtaaramu ũretwo Barak Muluka, Barak Muluka akorwo arĩ communication consultant, na arauga atĩ Winnie Odinga nĩ arahananio na ithe nĩwe Raila Odinga, no arahananio na ithe Raila Odinga mbere ya Raila Odinga ambĩtie gũkorwo ena handshake kana ũiguano na thirikari o yothe, mbere ya gũkorwo ena ũiguano na thirikari o yothe, ũrĩa atariĩ, maũndũ marĩa ekaga, makinya marĩa akinyũkagia, no ta mũnake mwarĩ Winnie Odinga arakinyũkia mũthenya wa ũmũthĩ. Na kũragĩtuĩka atĩ kũringana na mũndũ gwĩtwo Muluka, ũcamba wa Winnie no ta ũrĩa warĩ na ithe o ũndũ ũmwe na gukawe mũndũ gwĩtwo Jaramogi Oginga. Na Winnie mũthenya wa ira akorirwo akĩaria na aroria kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩgĩtĩkĩra gũkorwo gĩgĩcagũra no mwagĩrĩru mũno harĩ atongoria othe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, no mwagĩrĩru mũno gũkorwo agĩtongoria kĩama kĩa ODM. Na kũragĩtuĩka atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrakĩonekire nĩ ũgũkorwo agĩtindĩka mama we Oburu ũrĩa nĩwe ũnyitĩrĩire matamu kana nĩwe ũnyitĩrĩire kĩama kĩu kĩa ODM arĩ ta mũtongoria gwa kahinda ndagĩka-inĩ ĩno. Mama we wa Winnie Odinga ũyũ wĩtagwo Oburu Odinga ihinda rĩrĩ nĩwe ũhetwo matamu ma gũtongoria kĩama gĩkĩ, nĩ arakorwo akĩgeria gũkorwo akĩhoreria mbara iria ciĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ tondũ nĩ mbara nyingĩ mũno, na ĩno no mbara ĩngĩ arakorirwo akĩongererwo nĩ Winnie mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Reke tũgĩcokererie tũthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndũgathiore mũtambo, nĩ tũracokereria. Alright, mitambo-inĩ ya kameme kayo kamĩngĩ na gĩkorwo we hihi nĩ ũrĩ wate indo kana nĩ mũrĩ mworwo nĩ indo kana mbeca kana mũkaga kũmenya kũrĩa indo cianyu irĩ. Unclaimed Financial Assets Authority ĩtagwo UFAA tũmĩte na njĩra nguhĩ UFA nĩ ĩragũteithĩrĩria gũkorwo gĩcokia kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩũra kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ. Cera harĩa Thika Stadium kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya 11 cia hwainĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa mũbango wa Claim Your Lost and Found Assets Clinic. Ĩno nĩ clinic ya gũtigĩrĩra atĩ indo ciaku cirĩ iria ciakorirwo ikĩũra kana indo cianyu kana cia mũndũ wanyu nĩ iria ciakorirwo ikĩũra kana mũtamenyaga kũrĩa cikoragwo cirĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩciona wega. Nĩ ũkahota gũkorwo ũgĩcokerio unclaimed shares cia iria ciakorirwo cikĩũra ciaku, dormant bank account, insurance policies na maũndũ mangĩ maingĩ mũno hatarĩ marĩhi ona hanini. Kĩrĩa ũgabatara nĩ gũkua kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri na gĩkorwo ĩna indo cia mũndũ ũngĩ kana indo cia mũndũ ũngĩ ciũrĩte, ũkorwo ĩna death certificate yake, certificate ya gĩkuũ gĩake, ona kana grant kana organization registration certificate. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, mbeca ciaku nĩwe cietereire. UFAA, receive, safeguard and reunite. Aki my chest. Kaluma iko. Hii kiuno yangu leo. Kaluma iko. Maze naumwa vibaya. Kaluma iko. Angalia tu. Kaluma iko kila mahali. Kwa kiondo ya shosh iko, Kwa dispensari ya shule iko. Hapo juu ya fridge iko, hata kwa toolbox ya fundi iko. Kaluma iko na imeishi kuwa. Sijui tulikubaliana lini, lakini Wakenya wote tunaelewa Kaluma ni ishara ya utulivu. Tunajivunia miaka 100 ya kuleta nafuu. Maumivu yakizidi, mwone daktari. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka, ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩbĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ, nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko, ndĩra dial *292#, ndĩrareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya M-Pesa, ngĩ confirm ciringi 60. Ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ nĩndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Soko Murwa nĩ ya ma tondũ niĩ no kũigua ndaiguire rendio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria, ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pini yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Alright, ndakwĩra mothe maũndũ nĩ maingĩ, nyambe ngũcokie kũrĩa kwa Top Gear Lands Kenya arĩa mena mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ we wĩ ta mũigithia wĩ ũtarĩ na mbia cia kũigana ndũkamakĩona hanini, magatigĩrĩra nĩ makũnengeria handũ ũngĩakaumage gwaku mũciĩ ũgĩthiĩ wĩra. Okorwo nĩ ta gũkũ Nairobi kũrĩa mwena wa Juja nĩkuo mena broti cia 595,000 Kenya shillings. Joska Kangundo Road mena broti cia 495,000 Kenya shillings. Wamahũrĩra thimũ nĩ magũkorwo magĩkuonia broti ĩrĩa ĩgũgũkenia, na wona waka mũciĩ waku we ũrĩhage o kahora o kahora ũkiuma gwaku mũciĩ. Namba yao nĩ 0719 111 555, 0719 111 555, kana macerere harĩa Ruiru harĩa Great Towers kana Ruai Plaza nĩgetha makorwo magĩkũmenyithia ũhoro makĩria. We ũikare gwaku, umage o gwaku mũciĩ, ũgokaga gũkũ Nairobi tondũ nĩ handũ hakuhĩrĩirie mũno gũkũ Nairobi. Na ngĩgũcokia kũrĩa kwa UFAA, Unclaimed Financial Assets Authority, korwo hihi wanakorwo ũtete indo ciaku kana nĩ mũrĩ muorwo na indo cianyu, either nĩ mbia kana mũkaga kũmenya kũrĩa indo cianyu ikoragwo, rĩu ndũkamake tondũ Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA tũmĩte na njĩra nguhĩ UFA ĩragũteithia gũkorwo ũgĩcokereria indo ciaku kũrĩa iria ciakorirwo ikĩũra kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ wa Novemba. Cera thĩinĩ wa Thika Stadium kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya 11 cia hwainĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa mũbango ũretwo Claim Your Lost and Found Assets Clinic, nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩcokereria indo ciaku ta unclaimed shares, dormant bank accounts, insurance policies na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Hatirĩ kĩndũ wakorwo kĩrĩhio, nĩ free of charge. Kĩrĩa ũrabatara ũkorwo ũgĩkua no kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. Angĩkorwo nĩ indo cia mũndũ ũngĩ ũkoretwo kana nĩcio ũrakorwo ũgĩbuata kana kũrũmĩrĩra iria ciũrĩte, ũkorwo wĩna death certificate yake, grant ona kana organization registration certificate. Ndũgagĩtĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, mbia ciaku nĩwe cietereire. UFAA, receive, safeguard and reunite. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Reke tucoke thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, twakorwo twakinyia harĩa ngũkorwo ngĩgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ Oburu Odinga ũrĩa ũnyitĩrĩire kĩama kĩa ODM ndagĩka ĩno. Ena mbara nyingĩ mũno cia kũhoreria thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, na rĩu nĩarakorirwo akĩongererwo mbara ĩngĩ nĩ Winnie Odinga ũrĩa ũrakorirwo akĩũria, ndanakorwo akĩhitha ona hanini, akorirwo akĩũria atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩna ũtongoria wa kĩama gĩkĩ mwacũthĩrĩria wega rĩ, nĩ mũrona ta akinyanĩire gũkorwo agĩtindĩka kĩama gĩkĩ kũrĩa mũtongoria wake wa nahau gabere arenda gĩkorwo gĩgĩthiĩ? Koguo arakorirwo akĩorotera kana akĩorotithia mĩario yake kũrĩ mama we Oburu Odinga, akĩũria kana andũ a ODM kana atongoria a ODM arĩa angĩ nĩ marona ta mama we arĩ mũndũ mũkinyanĩru gũkorwo agĩtindĩka kĩama kĩu na mbere. Na Winnie araugire atĩ Ithe tu nowe wahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtereba kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa iguano na UDA, na rĩu gũgagĩtuĩka atĩ rĩu ũiguano ũcio nĩ wambĩtie gũkorwo ũgĩtebeba, na kĩũria kĩrĩa akorirwo akĩũria atongoria a ODM nĩ kana nĩ marona nĩ kwagĩrĩire ũrĩa wĩna ũtongoria akorwo agĩthiĩ na mbere na gũtongoria ũhoro ũcio wĩgiĩ ũiguano ũyũ wa ODM na UDA. Nĩ mĩario ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ Winnie Odinga kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Na Winnie Odinga onakorwo ndanakorwo kana ndakoragwo arĩ mwaria mũno, nĩ akoragwo arĩ mbere mũno thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũteti. Ririkana nĩ akoragwo arĩ MP thĩinĩ wa mbunge ya East Africa, na tũgĩikia maitho thutha thĩinĩ wa ũtongoria kana thĩinĩ wa ũteti wa Raila Odinga, nĩwe ithe Winnie anakorwo arĩ mũhari wa mbere maũndũ-inĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũteti wa Raila Odinga. Winnie Odinga akoragwo kana anakorwo anyitĩte itemi thĩinĩ wa maũndũ maingĩ mũno, ta rĩu anakorwo arĩ mũtongoria wa timũ kana akoragwo thĩinĩ wa arakoragwo arĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa timũ ya ũgitĩri. Ũgitĩri wa ithe nĩwe Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa arakoragwo arĩ muoyo, na nowe ũnyitagĩrĩra mĩbango yothe ya ithe ya kĩũteti, ĩgatigĩrĩra atĩ nĩakorwo ĩgĩkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire hatarĩ gatithio ona hanini. Winnie nowe ũtigagĩrĩra atĩ mĩario yake yothe na nyũmba cia mohoro nĩakorwo ĩgĩkinyanĩra hatarĩ na gatithio ona hanini. Gũkũ nĩ kuga atĩ Winnie Odinga arakorwo arĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra atĩ ũteti wa ithe nĩ wakorwo ũgĩthiĩ na mbere wega hatarĩ na gatithio ona hanini, ona gũtuĩka we ti mwaria mũno kana ndakoretwo akĩaria mũno na hau mbere, no nĩ hĩndĩ arakorirwo agĩkĩyumĩria wega, arakĩoneka akĩaria ena ũcamba atagwĩtigĩra atakũhitha ũndũ ona ũrĩkũ. No na kũhana oro ũguo, Winnie ena mbara nyingĩ mũno imwetereire cia kĩũteti, gũtuĩka atĩ nĩegũkorwo agĩtuĩkania na aumĩre e mũhotani werũ-inĩ ũyũ wa kĩũteti. Kũrerĩkana atĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kwĩna njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũma gũkorwo kwĩna ikundi ithatũ ngũrani. Gĩkundi kĩmwe kĩrenda ODM gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa broad based government, na arĩa marenda ũũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hassan Joho, ũyũ nĩ cabinet secretary wa blue economy, Opiyo Wandayi, ũyũ nake nĩ CS wa mahinya kana energy, John Bandi nake nĩ wa kĩgĩna, Gladys Wanga ũririkane nĩwe chairman wa ODM na nowe gavana wa kũrĩa mwena wa Homa Bay hamwe na MPs angĩ aingĩ. Na gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ nakĩo kĩrakorwo gĩkiuga atĩ kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩkĩrũgamia kĩrĩ kĩo gika nĩ hamwe na James Orengo, ũyũ nĩ gavana wa Siaya, Babu Owino nĩ MP wa Embakasi East, Edwin Sifuna nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM na ũririkane nowe senator wa gũkũ Nairobi, o ũndũ ũmwe na mwarĩ wa nyina na Raila Odinga nĩwe Ruth Odinga, hamwe na women rep ũrĩa nowe women rep wa kũrĩa mwena wa Kisumu, ũcio nĩ Ruth Odinga, women rep wa kũrĩa mwena wa Kisumu. Na rĩu ndagĩka ĩno ũrĩa arakorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa ndeto ĩno nĩ Winnie Odinga, ũrĩa ũrakiuga atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩtigakorwo gĩkĩenderio kĩama kĩa UDA, gĩtigakorwo gĩkĩenderio mũtongoria wa bũrũri. Na makĩria ma ũnini wake kana ũnini-inĩ wake mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, tũgĩcoka na thutha na hau thutha, Raila Odinga arĩ ũnini-inĩ wake gũtirĩ mũndũ etigagĩra kĩũteti ona hanini, na nĩ makorwo makĩrũgama na wega nginya na thirikari iria cianakorwo kuo, na agakinya nginya handũ akarũgama na nginya na ithe kĩũteti. Gũgĩtuĩka atĩ Raila Odinga makoretwo magĩũkanĩrĩra na ithe kĩũteti hĩndĩ marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Ford Kenya. Rĩu ndeto ĩno ĩrahananio na Winnie Odinga gũkorwo agĩũkĩrĩra mamawe ũrĩa ũhetwo wathani wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM kana ũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Winnie akĩoneka nĩ mũndũ ũroneka eharĩrĩirie biũ biũ gũkorwo agĩtoboka thĩinĩ wa ũteti na kĩama gĩkĩ, kũragĩtuĩka atĩ kĩahota gũkorwo ĩkĩnengere Winnie Odinga ũtongoria ũyũ kana ũtongoria wakĩo, na nĩ arona atĩ nĩ akinyanĩire gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ũteti wa kĩbũrũri. Kũringana na Charles Nyambuga, Charles Nyambuga ũyũ ũkoragwo arĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ kĩũteti, arauga atĩ Winnie agĩkinyũkia makinya marĩa makoretwo magĩrĩire nĩ egũkorwo akĩambambatĩra kĩũteti na atuĩke mũndũ ũmwe wa ateti arĩa marĩ igweta mũno mũno, tondũ nĩ mũndũ mwĩthĩ, nĩ mũndũ mũnini mũno kĩmĩaka, na nĩ mũndũ wĩna ũcamba mũno, na aroneka atĩ kĩũteti nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere mũno kũndũ kũraya mũno. Na ũririkane Oburu nake acagũrirwo arĩ ta mũnyitĩrĩri wa ihinda, na haha nĩho nake Winnie onete hena kamweke gũkorwo agĩtoboka thĩinĩ wa ũteti wa kĩbũrũri akĩhũthĩra kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Na ũririkane nake Winnie mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiuga atĩ kwĩna atongoria thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM arĩa maroneka atĩ mena itanya rĩa kwendia kĩama gĩkĩ kũrĩ thirikari, na akauga atĩ ndagwĩtĩkĩra ona hanini kĩama gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩenderio mũndũ kĩũmbe kana gĩkorwo gĩkĩendio kũrĩ andũ o othe. Winnie mũthenya ira no akorirwo akiuga atĩ he bata kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩgĩka kana gĩgĩta mũcemanio nĩgetha gĩkorwo gĩgĩthura mũtongoria ũrĩa ũkorwo agĩtongoria kĩama gĩkĩ kĩa ODM agĩtware ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ rũgano rwandĩkĩtwo rwĩgiĩ kĩama kĩa ODM, ngucanio na ũhoro wĩgiĩ Winnie Odinga. Ndakwĩra atĩ rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe, ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya The Standard, ũndũ ũmwe na ngathĩti ya PD. Nĩruo rwĩkĩrĩirwo mũno ta rĩu ngathĩti ĩno ya The Standard, rwandĩkĩtwo kuma karatathi ka mbere nginya karatathi ga gatano. Ngathĩti ya The Daily Nation noguo rwandĩkĩtwo. Reke twambe tũhũgũkĩre rũgano rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard, karatathi ga gatandatũ. Atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, makiuga atĩ nĩ arathoga kambĩini ciao thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mbeere ya rũgongo. Ririkana gũkũ nĩ gũkorwo kwĩna gĩthurano thutha wa thikũ oro 10 tu, tarĩki 27 mweri ũyũ tũrĩ, wakorwo kwĩna gĩthurano kĩnini, na kũragĩtuĩka atĩ atongoria aya a mũng'ethanĩro marauga atĩ rĩu President Ruto, mũtongoria wa bũrũri, mena gavana wa kũrĩa mwena wa Embu nĩwe Cecily Mbarire, nĩ marakorwo makĩrĩha nyanake ikorwo igĩthararia mĩcemanio yao yothe na gũkorwo ikĩrehe ngũĩ thĩinĩ wa mĩcemanio yao yothe, na makauga toro ũguo ona nĩ kũrahũthĩrwo nginya borithi arĩa marakorwo makĩenda gũthararia mĩcemanio ya aya makĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Na atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua maugĩte atĩ Ruto mena Mbarire nĩ marakorirwo magĩtũma maobithaa makĩria ya borithi 1000 mũthenya wa ira, makorwo makĩharagania mũbango ũra, makorwo makĩharagania mũcemanio ũrabangĩtwo gĩcigo-inĩ kĩretwo Kanyua Bora, kũrĩa atongoria aya a mũng'ethanĩro marabangĩte gũkorwo mena mũcemanio mũnene. Na Gachagua augĩte atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 3 mĩhĩtũku, gavana ũyũ wetwo Cecily Mbarire ndarĩ akinyithia magũrũ make kũrĩa mwena wa Mbeere, tondũ aikari a gũkũ kũratuĩka atĩ matiamũikĩirie kura ũrĩa endaga, na gũgĩtuĩka atĩ rĩu Cecily arakĩoneka tarĩ kũherithia araherithia aikari a mwena wa Mbeere kwaga gũthiĩ mwena ũcio, kwaga kũmahe ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, na gũgĩtuĩka atĩ rĩu ndagĩka ĩno ona aratũma maobitha a borithi na nyanake ikorwo ikĩharagania mũcemanio kana mĩcemanio ya arĩa marĩ thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro. Na atongoria aya marakorirwo makĩaria mũthenya wa ira kanitha-inĩ ũmwe wa ACK thĩinĩ wa gĩcigo kĩu, kũrĩa marakorirwo magĩkĩra campaign mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MP mwena ũcio na kĩama kĩa DP, nĩkĩo kĩa Democratic Party, etagwo Newton Kariuki, tũmwĩta Newton Karis, ũyũ no mũini. Marakorirwo makĩmũhũrĩra campaign mũthenya wa ira mwena ũcio. Na mwena-inĩ kana mwena-inĩ wake, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper etagwo Kalonzo Musyoka arakorirwo akiuga atĩ he mũteti wendaga gũkorwo akĩrũgama na kĩama kĩa Wiper mwena ũcio, no magĩkorwo magĩikara thĩ makĩaranĩria wega na Gachagua na Justin Muturi ũndũ ũmwe na Lenny Kivuti, na magĩkorwo magĩtĩkanĩria atĩ he bata makorwo makĩrũgamia mũndũ oro ũmwe tu marĩ ta United Opposition, nĩgetha akorwo akĩrũa na ũrĩa ũrakorwo akĩhũrĩra kana akĩhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩrĩa kĩragĩathana mũthenya wa ũmũthĩ kĩa UDA. Na Gachagua augĩte atĩ andũ a Mbeere mena mweke mwega mũno wa gwĩka ũrĩa gwekirwo mwaka-inĩ wa 1994 thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini gĩakoretwo kuo gĩcigo-inĩ gĩa Kipipiri. Akauga atĩ rĩu andũ a Mbeere matikerwo nĩ mũndũ o wothe ũrĩa magwĩka, mena ihinda rĩega mũno na rĩagĩrĩru gũkorwo magĩthurĩra mũndũ ũrĩa makwenda gũkorwo akĩmarutĩra wĩra. Gachagua augĩte atĩ Ruto arahũthĩra Cecily Mbarire hamwe na cabinet secretary mũndũ gwĩtwo Geoffrey Ruku nĩgetha makorwo makĩhũthĩka kũnyarira aikari a mwena wa Mbeere. Ũngĩ ũrarĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio kana thĩinĩ wa kanitha ũcio nĩ Eugene Wamalwa, ũrĩa ũrakorirwo akiuga atĩ ndeto ĩgiĩ mwena wa Mbeere ĩhanaine na ya kũrĩa mwena wa Kĩambaa, kũrĩa Kawanjikũ akorirwo agĩthurwo ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩhũrĩte kambĩini na njĩra nene mũno, no nĩ akorirwo agĩthurwo. Na gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ agĩkorwo kũrĩa mwena wa Mbeere United Opposition nĩwe gũkorwo ĩkĩoya gĩturwa kĩa MP, noyo ona yakorwo ĩkĩoya thirikari mwaka wa 2027. Arahanania ndeto ĩno yothe na kũrĩa mwena wa Kĩambaa, kũrĩa arĩa makoretwo makĩnyita mbaru mũndũ gwĩtwo Kawanjikũ thutha ũcio nĩo makorirwo makĩoya thirikari gĩthurano kĩrĩa kĩhĩtũku kana kĩrĩa kĩrĩga gĩthurano kĩnene. Justin Muturi nake, ũrĩa warĩ Attorney General, augĩte atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtarĩria wega nĩ mbia cigana igakorwo ikĩrĩhwo kũrĩ Gen Z arĩa makorirwo makĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nake Senator wa Murang'a Joe Nyutora mwena-inĩ wake arakorirwo akĩũria President Ruto akorwo agĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mĩario ya atongoria a makanitha, na aramũririkania atĩ atongoria aya no mamũikarĩrie gĩtĩ kĩrĩa aikarire mũthenya wa ũmũthĩ, koguo he bata atige kũhinga matũ, akorwo akĩmathikĩrĩria wega ũrĩa marakorwo makĩmwĩra. Nake Gĩtonga Mũkũnji, ũyũ nĩ MP wa kũrĩa mwena wa Manyata, nake araugire atĩ thirikari ĩna mũbango wa gũkorwo ĩkĩharagania mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mbeere. Reke tũrĩkĩrie na ngathĩti ya The Daily Nation. He rũgano rwandĩkĩtwo ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, karatathi ga kerĩ, na ngathĩti ĩno yandĩkĩte o rũgano rwĩgiĩ ODM, no karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation he rũgano rwandĩkĩtwo na kũragĩtuĩka atĩ rĩu ndege cia rũhonge rwa borithi irahananio na mathandũkũ ma andũ akuũ marombũka. Yandĩkĩte na gĩthũngũ flying coffins, tondũ kũratuĩka atĩ rũhonge rwa borithi rũkoragwo rwĩna ndege 11, na harĩ ndege icio ciothe ũthuthuria wekwo ndege 2 tu nocio iraruta wĩra. Kũragĩtuĩka atĩ ũthuthuria ũyũ ũrakorirwo ũkĩambĩkwo nĩ rũhonge rwa kũrũa na ungumania rwa EACC thutha wa gũkorwo kuonekete mĩtino ĩkĩenda kũhanĩka hĩndĩ ya kũhonokania andũ marakoretwo makĩgũmĩrwo kana marakoretwo makĩgũmĩrwo nĩ matuĩka. Ndege ĩrakĩoneka ĩkĩenda kũgwa, na hau nĩho ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria ũrakorirwo ũkĩambĩkwo, na thutha wa gũkorwo gũgĩthuthurio kũrakĩoneka atĩ ndege 11 ciothe o tiga 2 iria ikoragwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa Wilson Airport gũtirĩ ona ĩmwe ĩngĩruta wĩra, gũtirĩ ona ĩmwe ĩrakorwo ĩkĩũmbũka. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Gũtikorwo kwĩna mbia cia kũigana, gũtikorwo kwĩna spare parts, ona ningĩ imwe kũratuĩka atĩ nĩ ciathirire biũ, nĩ ciaitĩkangire tondũ nĩ ciatiganĩirio tondũ gũtikorwo na mbia cia gũcithondeka. Kũratuĩka atĩ ndege no 2 tu itigaire cia kũhũthĩka thĩinĩ wa bũrũri mũgima nĩ rũhonge rwa borithi. Ndege cianakorwo ikĩgũrwo ta mwaka-inĩ wa 2017, he ndege ciakorirwo ikĩgũrwo ndege 2, hena ĩmwe ĩretwo 5YRPU na ĩngĩ ĩretwo 5YTPU, na ici ndege igĩkinyithia ndege 11 cia rũhonge rwa borithi. No thutha ũcio ici 2 nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩka na njĩra nene mũno. Hena ndege ĩretwo MI-17, nĩ ndege ya kĩbĩrĩrĩki, nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa nene mũno, na kũragĩtuĩka atĩ kũrĩ mweri-inĩ wa kanana mweri wa August ndege ĩyo nĩ yakorirwo ĩna thĩna na yakoretwo ĩkĩũmba hinahi mwena wa Mulot kũrĩa mwena wa Bomet. Mwaka-inĩ wa 2019 ndege ĩno no yakoretwo ĩna mathĩna na ĩkĩũmba hinahi kũrĩa yakoretwo ĩkĩgeria kũmbũka kuma kĩharo kĩa Wilson Airport, no hĩndĩ ĩyo yarĩ na andũ o 2 tu, na kũragĩtuĩka atĩ ndakorirwo ĩkĩgĩa na mũtino. Ndege o ĩno kũragĩtuĩka atĩ no ĩrakorirwo ĩkĩoneka ĩkĩgeria kũmbũka kũrĩa mwena wa Marakwet, ĩrakĩgeria kũmbũka no yambũka mita cigana ũna ĩracoka thĩ na ĩraringa thĩ, ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ arakorirwo akĩgurario. Ndege ĩno yakorirwo ĩkĩgũrwo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia mwaka-inĩ wa 2017, na noyo tu ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa borithi, na ndege ĩno ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte ta ũhoro wĩgiĩ gwetha andũ arĩa makoretwo morĩte marabatara ũteithio, na ĩtagwo na gĩthũngũ search and evacuation, ũhoro wĩgiĩ kũrũa na wĩkinaĩ, o ũndũ ũmwe na kũhũra mĩriũngũ rĩera-inĩ na kũhe atongoria ũgitĩri nĩo VIPs. Na macio no mamwe tu marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ.